Arwaru aingĩ kuma Nairobi rĩu maretha ũtungata wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Kiambu thutha wa arigitani a thibitarĩ cia thirikari kaunti-inĩ ya Nairobi kũgoma. Ũingĩ wa arwaru rĩu nĩ ũritũhĩire thibitarĩ ya Kiambu. Ũrĩa wĩra ũingĩhĩte nĩ tũrageria kwĩra andũ a Kiambu makirĩrĩrie na mendelee gũka thibitarĩ citũ o tũkĩthondeka mĩtaratara ya gũthondeka maũndũ macio makome maũndũ magĩrĩire. Kuongerereka kwa arwaru kũratanywo gũthiĩ na mbere kuona atĩ mateta ma arigitani kaunti-inĩ ya Nairobi makĩria igũrũ rĩa gũcerithĩrio mĩcara matirĩ maragĩa kĩhonia. Nairobi County government usually pays salaries from the 10th of every month. Per start for services rendered for the previous month, we are requesting them to be paying us by the 5th of every month. Ningĩ arwaru a kuma kaunti ingĩ iria iriganĩtie na Nairobi onao makoretwo magĩetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Kiambu. Kũringana na ũtongoria wa kaunti ya Kiambu, kũrĩ na mĩbango ya kũgacĩrithia ũrigitani thibitarĩ-inĩ ingĩ cia kaunti nĩguo kũhũthĩria thibitarĩ ya Kiambu mũrigo wa kũrigita arwaru aingĩ. Na nĩtwanjĩtie kwaramia Tigoni, Wangigĩ, Rari na thibitarĩ nene ya Thika, na thutha wa mwaka ũmwe kana mweri wetatũ ũyũ wa mwaka ũyũ ũroka nĩ tũgũtuongereire itanda cia mathibitarĩ maitũ na itanda 150. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩroiga nĩ ĩraranĩria na magavana a kaunti iria irigicĩirie igũrũ rĩgiĩ kũgacĩrithia ũrigitani kaunti-inĩ ciao nĩguo arwaru matige kuoha thabarĩ ya gwetha ũtungata Kiambu. Gladys Kigo, Inooro TV.